Aya nĩ aruti wĩra a kambuni ya Sinon Global Logistics arĩa maigĩte mĩro yao thĩ magĩteta nĩ ũndũ wa mĩrutĩre mĩũru ya wĩra. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa aruti wĩra kambuni-inĩ ĩyo David Okech, matereba maya nĩ maugĩte no nginyagia mateta mao mathingatwo mbere ya macekete wĩra. Kazi unafanya hakuna kitu unalipwa ya maana, alafu ukidai hizo malipo inakuwa ni shida. Alafu tukifanya kazi hapa, kuna wazee wamefanya hapa miaka kama 25, mtu anatoka hapa hakuna kitu anatoka nayo, mtu anatoka na barua tu ya employment. Makĩria nĩ aingĩrĩire arũgamĩrĩri a kambuni ĩno akiuga makoretwo makĩhinyĩrĩria matereba hĩndĩ ĩrĩa marĩ ng'endo-inĩ cia gũtwara mĩrigo. Saa hii tumetoka tukipigania haki yetu, hizo shida zitatuliwe na management, na wamekataa. Badala ya kuongea na sisi, wanatuonyesha ya kwamba wao wana nguvu, ambapo hakuna kitu tunaweza fanya. Kũringana na Okech, matereba marĩa marĩ thabarĩ-inĩ nĩ marũgamĩtie ngari ciao kũnyitanĩra mũgomo-inĩ ũcio. Ribotera ceceni ya Kameme TV, ngetwo Njeri wa Kamau.